Ngucanio ya kana ngari cia ũkui wa mũingĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru nĩ ibatie gũcoka taũni gatagati ithiĩte na mbere na kwĩhanda gatagati ka ene matatũ na thirikari ya kaunti ĩno. Ndugamano ĩno ĩhĩrĩirie makĩria thutha wa rĩathani rĩa igoti rĩrĩa rĩgũtambagio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kuonania atĩ nĩ mahetwo rũtha nĩ igoti gũcoka gatagati ga taũni. Nayo thirikari ya kaunti ya Nakuru yugĩte oda ĩrĩa marĩ nayo hatirĩ handũ yugĩte matatũ cicoke gatagati ga taũni. Na mathaa manyinyi thutha wa matatũ gũcoka taũni kuma na mũhatĩkano mũnene, gĩkĩ hihi arĩ kĩonereria gĩa kĩrĩa gĩatũmire gavana Kinyanjui agirie ngari ici gũcoka taũni. Ene ngari cia matatũ ona kũhana ũguo maugĩte nĩ matũranĩtie makiuga rĩu nĩ mekũhota kũruta wĩra hatarĩ gĩtango. No ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ thirikari ya Nakuru ĩgiĩ ndeto ĩno yugĩte atĩ ona oda ĩrĩa ene ngari marahũthĩra ndĩaumanire na magoti ma Nakuru na ũguo nĩ ya maigĩrĩra. Kaunti ya Nakuru, hakika siku ya leo tuko na furaha tele ya kwamba koti ya Nakuru imeweza kupatiana watu wa matatu ruhusa waweze kurejea katikati ya mji wa Nakuru. Na kama vile ambavyo mnavyoona matatu tayari zimerejea hapa, wasafiri wamefurahi, sisi kama wachuuzi tumefurahi kwa sababu hata biashara imeanza kuinuka. Kipindi cha miezi 7 tumeteseka, wengine wetu wameweza kuenda hospitalini kwa sababu ya mambo ya akili. Sisi hatuna vita na governor, yeye ndiye ako na ubaya na sisi. Na sisi hata leo hii biashara ikianza kunoga tutamnunulia nyama. Sisi hatuna ubaya na yeye. Na kama hata anataka kitu kidogo tutampatia. Lakini yeye kuheshimu kazi yetu na kuheshimu wanabiashara wa Nakuru. Turona nturendia, ndio andu ni maranyo cai, andu ni maria mandathi, na turona ona nitwaririe matumbo na ngima ni andu ni meoka kuria thaa 7. Koguo turakena muno tondu wa igoti guria tucokie guku tauni. Gavana wa Nakuru Kinyanjui akinyĩrĩirie ngari cia matatũ citigũcoka gatagati ga tauni nĩ gũkorwo arĩ na mĩbango mĩandũku ya gwaka stage ya kĩrĩu, na rĩu akĩũria rũhonge rwa DCI gũtabania ũthuthuria wa arĩa mangĩkorwo magĩthondekera maratathi ma ngungo. Kahinda-inĩ gaka ngari cia matatũ ciathamĩirio stage-inĩ 3 cia ihinda wa kamũira gwakwo thitĩnji ingĩ, ona gũtuĩka nĩ makoretwo makiuga kũrĩa mathamĩirio ti kwega gwa kũrutĩra wĩra. No twĩ taũni nĩ tũrahota kũrĩha mbeca icio irĩhagwo cia kanjũ ciringi 2,000 o ngari. Thaicirĩ atumia mendagia cai nĩguo tũranyua cai. Thaici mekwenderio rĩu tiacoka rĩu nao nĩ mekũinũka. Na taũni ĩno rĩ, taũni ĩtarĩ andũ rĩ ũngĩkorwo gĩa thaũ ĩyo ndĩgĩkorwo ĩ taũni, ona ĩngĩtuĩka city ndĩgĩkorwo ĩ taũni. Wĩra nĩ ũgũcoka tondu biashara cia kioski nĩ cigũcoka. Okorwo nĩ mũndũ wendagia wachuuzi wĩra nĩ ũgũcoka. Okorwo nĩ mawĩra ma mothe manini wĩra nĩ ũgũcoka tondu twĩtĩkĩtie andũ rĩrĩa matatũ ciroka taũni, andũ mokaga taũni na magoka kwa wĩingĩ. Maya mokĩte o rĩrĩ gavana Kinyanjui erĩgĩrĩirwo kwanĩrĩra mawatho merũ ma kũgirĩrĩria gũtherema kwa mũrimũ wa COVID-19 kaunti-inĩ ya Nakuru. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.